Umwe wa ekũĩrwo arĩa marakuruhanio na ngero ya gũkũra maitho mwana wa mĩaka 3 mwena wa Ikuruma kaunti-inĩ ya Kisii nĩarĩkĩtie gũikio ngono nĩ honge cia ũthuthuria na gũcoka gũkinyio igoti-inĩ inene rĩa Kisii. Alex Ochogo, mũndũrũme wa mĩaka 26, nĩ ũmwe gatagatĩ-inĩ ka ekũĩrwo arĩa maracario na egũkorwo akĩhingĩrwo rumande kwa ihinda rĩa thikũ 5 nĩguo gũteithĩrĩria ũthuthuria ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Na pamoja na wengine ambao hawako mbele ya koti, mnashukiwa kwamba ni nyinyi mlikuwa wa mwisho kabla ya tukio hili kuweza kujulikana. Kũringana na mwena wa thitango, kũrĩ na ekũĩrwo angĩ maracario arĩa nĩ hamwe na nyina wa Ochogo ũrĩa wĩrĩkanĩte gũthiĩ rĩũrĩro mũthenya ũrĩa mwana akorirwo agĩtiganĩrio mũgũnda-inĩ wa mbembe. Kabla ya usiku huo, wewe ambayo inasemekana kuwa ni cousin ya ule mtoto uliweza kuonekana ukiwa ama ukimpeleka yule mshukiwa mkuu kwenye eneo la kuabiri magari, na mshukiwa huyo anasemekana kwamba ameweza kutorokea sehemu za Nairobi. Ona kũrĩ ũguo, mwena wa thitango ugĩte kũhingira mwĩkũĩrwo ũyũ gũgũkorwo gũkĩmweheria ũgwati-inĩ wa kũhithũkĩrwo nĩ mũingĩ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũrarakwo nĩ ndeto ĩno. Junior Sagini ahithũkĩirwo mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku na gũcoka gũtiganĩrio mũgũnda-inĩ ũmwe wa mbembe arĩ na ruo rũingĩ na athiĩte na mbere na kwamũkĩra motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa maitho kaunti-inĩ ĩno ya Kisii. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.